Kijana. How are you kijana? Sawa? Yo. Kijana, siguze hapo. Sawa? Hi people, how are you? Habari gani? Njari ya goko negetha tabe tugeithie muthuri uyu mwanake na besirie ni arimiti ari magritie tondu mundu wina gata hindi na financial bill ri itongerutire gata hindi ya corona. Kiambai muke nigetha tugeithie muthuri uyu naona kimwana kinenehete riu thiku ici kirekira citagwo ndu citagwo icio ni iria citagwo atia etari ndu riu agatene icio citagwo cio mwana egirite citagwo ndu ni tracksuit ikuhereirie. Yes, karibuni sana ukai nigetha tugeithanie twarie maundu meri. Sara Dongo, karibu sana ndakuona Sifira Blessings. Mwirega hira muri. Mundu wa Ngai no ehithire. Nyendere. Ndi akuona ga TikTok muno. Yacoka ndanthi uguo hwererekeire ndikane kibarua. Hango, ngikuona YouTube ndio gikira, ngikuona Facebook ri bwaragia ri mwena Francis njagi. Ugacoka mukehitha. No ndakihoka wi thayo. Regina David, how are you doing? Mudogo to Joyce Kimani, tuko poa sana. Janimash nidakuona muno makiria. Happy to see this family again. Now Kim nidakuona muno. Triza Jamez, how are you? Kijana amekuwa mbig, congrats. Cynthia Mutunga, Grace Mogai, mudogo to Millicent Wairimo, Morioki. Sara Dongo, how are you doing? Karibuni sana Victoria Shiko, Millicent Wairimo, Baris 4120 YouTube. Agnes Wajikonda kuna nawe karibu sana Nanzi Wanjiro, asante. Karibuni sana Ano Wairimo, twagitheka muno wakiria. Yes, sharing kio. Make sure no like na utige comment yaku hau. Otole tuikaga kama kawaida, sharing or like utige comment yaku hau. Yes. Dashiri joke ngetie kam jeshi eno yana haha kibo. Atigire ndete kwira DJ Afro lo hiragira. DJ Afro di mwiragira riu. No etanaga kam jeshi. Mwiragira kabo ekire. Mihango ni igihire. Mihango ni igihire muno. Oine garurugaga no ni thi. Nda kwira. No nginyo hiuke nigetha ciana cionegia kuria. Neguo. Na kibaru kihana atia? Kibaru atikihuru no gutigekiagaga miambato na mikorokeri kuria uguo. No tugacokeria Ngai ngatho. Ni undu wa undu ucio. Na muno makiria ni gukorwo wina hinya. Yeni. That's good. Teo ndio naikeno. Ni. Hedi kai mutumia orire. Mutumia kuo, ona mutumia rio iria. Ndio watu ile ndio goro mutumia rio orire. Ndio kuisi kwa hata wikara na mutumia ni rako ya achievement ine na muno. No. Tondu ali kuisi ni marora. Wikara na mutumia mano nao. Wikara na mutumia ri. Ti ati ni gukorwo ati ni undu wa uguo. Ni undu umanaga na Ngai na kwi Ngai. Ku ti kawaida. Ti kawaida. Ona waigua ona merirwo ati marumirire irimo ici ri. Wikara na mutumia
Nĩ gũikara yani rĩu gũtirĩ mũciĩ tarĩ mĩambato na mĩikũrũkĩrĩro. Nginya wanyu? Mĩciĩ. Mũkĩrĩ stage ĩrĩa Ngari-inĩ tako. Nĩ kũtũnania. Hatingĩaga no rĩu rĩ kũringana na harĩa tũkinyĩte rĩ. Hatirĩ atĩ rĩu atĩ nĩ gũikaraga mũgĩtanaga babe. Babe mũrĩtana hwainĩ mwatũngana. Tondũ gũtirĩ mathaa ma gũtinda mũgĩchat, mũkĩhũranĩra thimũ, mũrĩonana hwainĩ. Yes. Atĩrĩrĩ, na nĩguo watũraga thimũ-inĩ? Ai, rĩu ti ta hĩndĩ ĩyo. Nĩ mathiri ma thimũ. Jesu. Ngai no mwĩhokeku. Nĩ gũcaria. Beni. Life iko aje? Life na mũtũrĩre ũrĩ okuo ũrĩ sawa. Na nĩ ndĩragĩcokeria Ngai ngatho harĩa tũkinyĩtie. Hamwe na family ĩno. Toguo mũranyona. Yes. Na nginya wĩna gĩcoka na gata. Kũhumba ũriri nĩ Jehova. Ũyũ Ngai rĩ. Atika ndarĩ itherũ. Ndahana mũndũ wa thĩ. Ndahana mũndũ wa thĩ. That's good. Rĩu nĩ ndagĩkena nĩ gũcera na ndona no ũragĩtindĩkana na family. Kũrera kũhana atĩa? Kũrera kũringana na harĩa tũrĩ. Yani anga ingĩambĩrĩria kũ? Tondũ rĩu bona ũrĩ ndĩna ciana 4. Ciana 4 itetarĩte na itatarĩte nyina Imanu. Mũrĩ atandatũ. Tũrĩ atandatũ. Koguo hatirĩ we tofauti na kũrĩa njiarĩtwo tondũ twarĩ ciana 4 na mami witũ na baba witũ. Bas. Koguo ũrethera ũrĩa twethagĩrwo. Ĩni. Ũraigua te gwethera andũ 5. Ona rĩngĩ mũndũ nĩ athiaga handũ hangĩ akenyerekia. Nĩgetha ciana irie na inyue. Nĩguo harĩ mũrĩ ikanyama wenda kuona nĩ ũthiaga ũgakona ũgakahĩtũka ũgati ũndũ nakona. For sure niĩ Baruthi tegũkũhenia nyama ndĩna around ona mĩeri 2. Serious? How? Nĩ tondũ rĩrĩ ciana ici nĩ irathiĩ thukuru, nĩ irarĩa, nĩ irehumba, na nĩwe ũrĩona mbeca cia kũgũra mũtu, cia kũgũra kĩratũ, cia kũgũra nguo na nyama rĩ. Mbere nene nĩ ngamba ngahiũka harĩa ha mũtu ngagũra tũkiuga nyama ĩyo ya 200 kana 3 rĩ ĩna mũtu kabagara kamwe. Nĩho ũrĩaga mũtu wa gĩthĩi ũkera andũ ũũ nĩguo ũrathondeka mwĩrĩ tiga wa kĩrĩa. Na by the way mũtu wa gĩthĩi nĩguo mwega. Ai nĩ njĩra acha ti mwega we. Kaboyo mũhinyu. Rĩu ũga nĩguo mwega. No ndikĩrĩ ndaũrĩa. Yes. Hau ndĩ wangenia atĩ hire mũhĩndĩ ingĩageria gũkwĩra mũtũrĩre nĩ ũritũhaga ndũngĩanjiguire. Ndakwĩra ma. Atĩ biũ nĩ ũrandarĩra maũndũ ũrigagwo nĩ gũthomithia nĩ gĩa kũrĩa. No nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ kĩndũ kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa. Baruthi no kwenda ciana cianyu ti kawaida. I know. Na ti andũ othe me ngoro ĩrĩa ngoragwo nayo. Nĩ gũkinyaga handũ hangĩ. Ũkaigua mũndũ wa thĩ no mũndũ. Ũkaigua ngoro nĩ cuhire. No ũgacoka warũthĩrĩria na haha igũrũ. Ũgera Ngai maũndũ maigana ona mabata maku. Ngai agacokia ngoro ĩyo. Nĩguo tondũ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ mũndũ. Kuma woya ciana ici ciatigarĩte kũrĩa mũciĩ rĩ. How is the experience? Experience nĩ ngereire tũmaũndũ yani tũritũ tũgakĩtĩra ngoro hinya tũngĩ tũkandwaraga nginya thibitarĩ. Hĩndĩ wahũrire thibitarĩ? Ta rĩu kuma Waja hĩndĩ cikwahũrire kĩnjĩra hira mũnĩ akama thibitarĩ mũria rĩu arabu rĩu we akĩnjĩra kĩnjigua ũrĩa mekuga nĩ ngũkwĩra ndahũrĩire. Kuma date 16 mweri wa 6 nĩ ngereire ihinda iritũ mũno. Tondũ Baruthi ndikũhitha atĩ nĩ ihinda rĩmwe rĩra ti mũthenya ũmwe kana mĩthenya 2 ndĩraga gũikara thakame igũrũ na kũhũra ngoro mũno. Kamacini karĩa nĩ twĩrĩga gũthima pressure. Ngoro nĩyo ĩrahũraga mũno tondũ ta rĩu ona ingĩhĩtia nyume haha nyambate rũgongo ngoro no irĩhũra. Nĩkĩ? Ndiũĩ na rĩngĩ kũrĩagwo nĩ mũtwe. Kaĩ maũndũ maritũ gũgũkĩra? Rĩu Baruthi ndiũrĩ ingiuga
tondu family ino itu ni nditu ta mwandiko o hindi muno niki na muno kurokira ni undu wa ciana gucioya na maundu maingi maria magikoretwo ciana ciageragira mamenya ni ndamenyire na ikinya riria riatacukirio riu magakorwo nie ndikoragwo ndi handu hairu nie ndithireta naguo nie ndikagio ciugo njuru iciugo ingi iroka ciana citu iria tuciaranĩirwo nacio iranumithania na mami ito haido ahuri okija ndu na thayo na hali handu haritu muno ngwiciria ngana message watumagirwo ngana ki na by the way mundu toy ni twagerie ciana iria ciatigarite kuria kwa anko metagwo atia hena Ann Nyambura na Samuel Wainaina. Ann Nyambura na Samuel Wainaina twamagirire aiko meguko no wega muka mageithanie tondu no koti andu othe mamonire hindi wengi ni njui hai na kaditi gakumwoya kuria kaditi kare karito mukane twathire nawe rimwe by the way maundu ma twika behind the scene twathire nawe rimwe kuria cukuru tukainogo tutari na mwana na no thukugirite mone sawai na tayu tutire tuno uru wake tutire ciacokire kungora thutha ucio ngikiuria hi okay tutire twikiuga niguo ni Wainaina Shiko ndoga kugeithia andu na Nyambura njitira Wainaina no ria na Nyambura moke mageithia andu kimwana na kindu na kininehete muno imani karati haru karati yakana Emmanuel yanenehete muno ena miaka 2 riu na mieri 6. Wow, that's good. Hey, that's nice. Yeah. Riu ndukamake we umia mundu wa Ngai ngwiraga atiriri na no ndaturaga ngwiraga mwanaume ni mwanaume na mani maundu maria makoraga arume niguo mani maundu maria makoraga arume no nginya meumie niguo ungiina magoro ri andu ayo othe merungu rwaku no marorete iguru riu hau riu niho nditaga kamucamanio rimwe ni ngiraga uguo ngaigua ngoro inamite ngeuria riu tondu ni ainama ri ngwira nyina Emmanuel atia ngwira Wainaina atia kana Isaac kana Nyambura ngona no nie maruthiriirie na at the end of the day ati ni Hiramu wao kana itha wa Emmanuel ni arirehe mutu nyumba riku na no weroretwo iruguru riu ndeciria uguo na ndeita kamucamanio kau ngakira Ngai wakwa ndirikana nake Ngai ri agakindirikana okay yeah itha kahana atia na ni njui no ariuka haha uguo Isaac no ariuka haha na ndagitari onake hana no tukimageithia koguo life hasn't been easy ni hamanyire muturia ti muhuru by the way ndio ngoro twakangire ihenya afu ndio no ahutagia madora urika tugithie uriganirwo ni kuruta mbeca CDN bank unjogie uniriku se tumitwo tumugiye CDN bank iyo niriku bas na totura tauni mihango-ini hei tumirwo na Western Union ni urikaga season kau ni ndiraririkana muno ndirikana no waringikite ni mbeca kuingia ndaririkana ugo ndi nyumba ndiratheka ndirago brother ni aringikite ni mbeca kuingia ona ngiringikaga ni kumaka ndamakaga na rĩrĩa rurugĩrwo mwanake nĩ aringĩkire twamũtwara haha zahanati ndiuririkana to season 2 ndirikana Ngai atia njokagiria Ngai ngatho muno tondu ti kawaida gukorwo ndi haha ndaririkana haria ndaumire njiraga Ngai ni thengi no uririkanaga haria uimire kiria haria hete watia kinamba ndi hahitukaga no uririkanaga ndi haririkanaga muno uririkana mukawe hau witagwo Beura muno kwanja na niyo ngorofa iria nene kinamba na niyo wanyoni wanjirire irandi makingiuka kuma that's ona koni uririkanaga ni wega ugu mundu macio ragerera ri ni mu makoraga arume niguo ni mu makoraga arume na we keep moving on na kuina mathina macio na ndagitari haha no akwire na geria mathina ta macio uguo batigae gukumakia muno umuthu urumagwo ruciu kerwo no na matekumakia muno ri hari undu umwe mundu ugaga cigana ni cigana tondu andu amatirakwika maundu ma mothe kana guguthirete ni ciana cianyu urateithie na ni rucio rwao urathondeka tondu korwo ndi mukiu kana ndi mundu utaremenya ciana ici citu ndingeikara nacio ingiamba kurora ati family yakwa na ndore maica makwa nie njikare wega ciana citu igithere na tondu uraciteithia meciria maragukirira niki tondu maonaga ringi atiriri tariu hindi ria marari kuria gicagire ni ndaratuma kindu
kana rĩngĩ makona taru ũguo atĩ twĩna Isaac rĩ makona ta ndĩra benefit na ciana ici macoka marora harĩa ndĩ na mũciĩ ũrĩa ndĩ makaga gwĩtĩkia tondũ for sure na ndingĩigua thoni ngĩigua ũguo family ĩrĩa ya mwena wa my mom nĩ andũ a roho wa wĩiru matiendaga mũndũ agĩteithĩka matiendaga mũndũ rũciũ rwake rũkĩagĩrĩra no mendaga ũtũre harĩa ũtũre o mahoyaga ũtũre wĩ harĩa handũ marathi gũkũhumbũria ũguo makũroragia moragia kana wĩhoka nĩ ũkuire yes ndũkamake wĩyũmie macio nĩmo maica marĩa tũtũraga namo na gũkũ nja twĩhithĩte nĩguo tondũ tũgĩthekagia andũ mageciria twĩ sawa lakini maũndũ no mekwagĩra nĩguo yes nderwo Kinamba thaa ici ũtarĩ na mirioni 3 ndũngĩona gaburoti harĩa Kinamba harĩa woimĩte hau ũtarĩ na mirioni 3 kũrĩa kwa mũthuri mũrata witũ etagwo atĩa Macharia wa Samcom ageithĩke mũno by the way harĩa Kinamba nĩguo koguo niĩ no ndĩmwendete Hiramu kwanja weri we nĩ ũndĩragĩra nĩguo nĩngwĩkaga kaũndũ mũno kwanja hĩndĩ ĩrĩa nginyĩtwo mũico kana nĩ ndĩragĩra ngamĩra atĩrĩ mũrũ witũ nĩ tumĩte kũraya tondũ apart from gũkorwo Hiramu nĩndarũgamire nawe ona no njuge no wahingũrire mĩrango ĩtangĩahingũkire hihi hĩndĩ ĩyo ndiriganagĩrwo by the way ndiriganagĩrwo tondũ nĩrĩ he mĩrango yakwa watũmire hingũke hĩndĩ ĩyo koguo no ngorwo ndĩ mũndũ mũkĩigua ĩkorwo ndingĩririkana atĩ he mĩrango yakwa tiga nĩwe ndĩngĩahingũkire koguo rĩ no njokagia ngatho na nĩkĩo mũthĩ ũyũ itangĩkũmena no nĩnjũhe gacĩra wangĩririe na ona he handũ ngũkwĩra ũndware no nĩngũkwĩra thutha ũyũ nĩngũkwĩra nĩ handĩ ũndware he mũndũ bataire kũng'etia watũmire ningĩ mĩrango ĩngĩ yakwa mĩingĩ hingũke koguo rĩrĩa ũkũigua ndakwĩra tũthiĩ handũ please ũgoka tũthiĩ ndakuonia nĩ ha ndĩharĩirie mũno koguo onokorwo nĩ ndatũmire mĩrango yaku ĩhingũke ona no watũmire yakwa ĩhingũke na harĩ mũthuri wako mũrata wako twaragia nake wĩtagwo Mr Jonjo na ageithĩke mũno makĩria harĩa hothe arĩ nĩ twarangagia nake na tũthiaga gũkũgweta na tũkoiga rĩmwe na rĩmwe mũndũ nĩ athiaga ageka kaũndũ nĩ ũndũ wa hihi kwaga ũgĩ hĩndĩ ĩyo kana kũrigwo no agacoka akerealize later na akamenya he mistake ekire na agecokera na akaherera Ngai na mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere tondũ nĩ na mũno makĩria nona hau kuherera Ngai hau nĩ kĩndũ gĩa bata mũno tondũ niĩ for sure niĩ nĩ nyonete mũtũrĩre wakwa ũgarũrũkĩte na rĩtie mwanene mũno tondũ tiga nĩ harĩa baruthi itakwĩraga ona mbere ĩyo nyina Emmanuel no ũĩ niĩ ndatũraga ndĩ mũrwaru na nĩ ngũririkana hĩndĩ twathire Mombatha hĩndĩ ĩrĩa twarĩ Mombatha Malindi mũthenya ũcio ndoka nĩ ndagũire na ndagwa igwa rĩrĩa ndagũire nĩ pressure yarĩ igũrũ nĩ ndiũ nĩkĩ ndeciragia igwa rĩrĩa ndagũire nyina Emmanuel anjĩraga tirĩa kawaida na kuma rĩrĩa ndambĩrĩria kũhoya na pressure ĩkĩhambaga Ngai ndarĩ areka ngwe na nĩ hotaga kwĩji control ngeeta kamũcemanio ngecoka pressure ĩkagwa na mbere ĩyo ndiahotaga that's good andũ aya nĩnjũĩ no makwendete tondũ nĩ makĩonete gathabarĩ gaku harĩa woimire na ona gwĩtĩkĩra tu gũikara na Isaac ti andũ aingĩ mangĩhota by the way rekei twĩtĩkagĩre maũndũ mangĩ ti andũ aingĩ mangĩhota gũikara na ciana ta icio agacoka agathiĩ akagĩra ciana ici ingĩ ciao agaikara nacio bado ona gwĩ kũritũ na mũndũ nĩ hacũra by the way rutaga mawĩra marĩkũ rĩu ma mĩako okũrĩa ndonera kana rĩngĩ mbaũ tarĩu gũthiĩ gwĩkĩra roofing no rĩu kũthiĩ ndaita mũndũ wa moko okay kana nĩ ũgũka he kanyũmba tũrakĩra mũtumia na haha ndũnyũ njerũ tũkwaka wĩra kũu site niĩ ndikona gũkuhĩrĩria Kinangobu niĩ by the way andũ anyu mekuo nginya ndũnyũ njerũ niĩ ndingĩenda kũigua handũ ingĩkinyanga Kinangobu no tũthire twĩnawe barothi thiĩ na njoke no handũ ndakuhĩrĩria Kinangobu woi ndĩkamake njũkũũmbire na magũrũ mothe Kai barĩwe ndũkamake ndakũrĩo nĩyo nature times gũtiaga no ona barothi harĩ ũndũ ũmwe njũkaga
Rĩngĩ tondũ wĩ mũndũ nĩngĩ nĩwĩyonaga ũgacoka ũkaririkana atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũtũrĩre na wĩ mũtũrĩre rĩ ndiũe nĩ niĩ ndĩho niĩ ndĩ wiki thĩno rĩ ndingĩ survive ndĩkagĩra ũguo na ngeyũria ndĩna family yakwa ici ciothe nĩ ciana ciakwa nĩgũte ingĩcite tigũte ingĩcite nĩgũcionia mũtũrĩre ũrĩa ũcabaiwagwo na ngamonia kwĩna rũciũ ndamonia ũguo rĩ mũtũrĩre naguo gathiĩ na mbere ĩni na ngateanĩria stress. That's good. Yeah. Ate kĩrango mũda na he mama wanyu ũkoragwo harĩa Ndũnyũ Njerũ nĩndĩmũgeithagia ndahĩtũkĩra ho ndũraga nĩathiĩ Ndũnyũ Njerũ thikũ ici mũno he mama wanyu ngeithagia ũkoragwo Ndũnyũ Njerũ wĩna gatuka hau ngora makĩruga tũchipo hau na mageithia ngĩhetũka ũguo koguo ageithĩke tondũ nĩnjũĩ nĩagakĩrigwo ndake ya kũmũgeithia nĩkĩ etagwo atĩa? Etagwo Mama Gakuru. Mama Gakuru ageithĩke harĩa Ndũnyũ Njerũ tuonanaga nake mũno ũtigarĩtwo hihi rĩkĩũra Ciko ndũgĩũka ũgeithia andũ nĩgetha njoke ndehe mũndũ gwĩtwo he mũthuri hao kwa hana Isaac ahana Isaac exactly mũndũ ũtarĩ wona Isaac kandi no ngũmũrehera haha ihana Isaac onaha na kairĩtu kangĩ ke haha kuona rega thakarĩte kuma koima kĩna ngohu riri wa mwathani gĩtambaya atwarire gũtwara ndatuga tari maithe ndũngĩtua rĩ mũkũri gĩtambaya ũru gĩtambaya atwarire ku gĩtigĩte mũkũrinũ gĩtambaya ndamwĩrire gũtire madamu ĩno ĩgĩte mwĩrĩ riri yani andũ aya bahinyĩrĩkithagia nĩkĩ Wanjikũ tũndekera microphone akaindi mali bwacamire mũtũrĩre ngarĩ mwega wa Kimbo geithia andũ kanyitio geithia andũ mwarana nĩ wa Emmanuel ũrĩa warathĩtwo nĩagoka Kimbo o rĩmwe tene geithia andũ Ciko ũhoro wanyu Ciko rĩu watiga thoni na rĩu ũrorete kuheo second born aumeko tiki waje wongerea kangĩ gwakera ciana ithano wajara hau kwanza Ngai atume gũtũka twĩ mahatha atũmenjũre ngĩtheka irauga njĩra oi ndagĩtarĩ gatwĩna mahatha matano asa Ngai ndangĩtĩkĩra we atĩ Ngai ndangĩtĩkĩra angiuga nĩgũka atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ndũmere njĩra ici cihũthĩragwo gũtiragĩ gĩcigweta mũno nĩ ikoragwo atĩ gwatuĩka gĩcunjĩ kĩa andũ fulani mahũthĩrire icio no gokire koguo rĩ ahota woka agĩikara wĩharĩirie Ciko kĩmageithio no kĩmere ũrĩa ũkuona no ũrakĩrora Isaac nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkĩrutaga wĩra ũgĩkũrĩha nĩ ũndũ wa Isaac ũhoro wanyu kamarĩtwo njĩtagwo Arĩci Arĩci kacenjirie rĩtwa ndacenjiri etagwo Jane Wanjikũ we nĩte microphone kacenjirie rĩtwa ndacenjiri nĩkĩ ndabatithirio haya nĩabatithirio kotathiaga na mũndũ ũyũ abatithio warĩkũ gũtire asa ndiũĩ Oneka ũhoro ũcio watuĩka mũgeni twĩra icio nĩguo nĩndabatithirio tũtiarĩ nawe na maĩ ĩni kũ rũĩ-inĩ rũrĩkũ rũna gũkũ kĩanda mwarĩkũ inyuĩ rĩu ũretwo Arĩci Wanjikũ gũtire etagwo Jane Wanjikũ no Ciko ũnenehete reke ngwĩre we atĩrĩrĩ karĩ kĩ ũrahe mũtumia na tũhe thiri no kũiganĩra aca we tũhe thiri tondũ ndagĩtarĩ ndũnona impact ũngĩrora video ngĩrorore Ciko thaa ici nginya ũthiũ akĩonekana nĩ mũhiku ena mũthuri wĩna indo ĩkĩonekana ta atarĩ mũthuri athiago Ngai mũtingĩnjambia wethe Ciko ũkũrĩte wega that is very nice
Thuri uri arutite wira na ngawendaga ciana nyingi nigetha cikwa tunguhi kandi kunegena mundu ngihia ciana ni ingini inegene igihagia takwira mangai ata muthenya ndutukaga itanegenete maita ta matano. Anyway, that's good. So Isaac hana atia umenye ni wo muroraga na ndi uri hagwo kugo no ubataire kwamba gutu update uri hana kamwira tucokete kumurehe haha. Isaac ndari na uru no arenderea wega. Doge tia analysis jiganu no kwangu kiheo ni ndagitari yake ri utwire akoretwo hana atia we toto wewe magikirire karati nini agiracita kiki kira yathire giacomoka tigo na yathira no ucomoka arugira cio atia hana atia akoretwo hana atia ndari na uru no arakura riu no arathonga ena miaka igana riu 23 anyana 23 no menye cio first born wa ndagitari first born wa ndagitari na 23 years that's good nierega kunyitwo ni kahoma na tari tumutoragia kidogo ikaraga kanyitwo ni kahoma na ni arakoretwo na homa nyingi muno ni arathiete thi hanini ni undu wa kahoma kau ni karamutorete thaa ici ti mũru no thaa ici ni ahonete. Okay kuguo gutiri kaundu kangĩ karamugia wheelchair eto mũrehire no arahuthira that's good. I think kidogo kidogo kitagire wheelchair tiko okay no aranene haida atigite anenehete muno gatunguha nginya hira mwega maone kumuoya uguo no araneneha muno that's good. Kadigidigi gaka gaka no guthumbura athiete guthie kena miaka igana riu miaka iri na nuthu that's good kuguo atigite hanini ingire cukuru that's good. Na ni wako ni famira ndo ya mbeca ni gukinyagira irio rihagwo ne mutumia uri werutire gukurihaga warora Isaac ne singinyagira siko ahuragira cia kuhiriria mashiko ndangihurira kungeithia ingiona thimu ya siko nyamba kurwa kana M-Pesa ni ndume toro ni menyaga siko akihurira aranjuria ni tumeirwo siko ndani ndungihurira ungeithia tutimugeithagia twinau tunaira mukageithia we na family yaku ni mwico siko wahuriro kijitia mbeca riu ringi wahuriro kijehira muno muruharu ariamba ketwariamba nginya gutucerera katwatwikire mbu kuni kwaneneha ni kwaneneha kurai watika mokio uba kinya hauge nio mari haya twacerera ojete turihira rucio twiko muru ya uba na kuturathi ucio no urariha yakinya ibe hau thio kahurathi toka haha nini tukwenda gorihe wigira tucerei ni kaiga etiguo that's by the twakena ni uri onenehete ni tuona moja cio ndakuhinyereirie tacia ici na ciingi haguku no ahinyiririka kumbe ni hinya wongereire irima kai kaguthiaga atia nyeriru wa mwana hinya ndokwenda kiria kange anyway ule na kange tiga ukirerwa wiki ukimenya kwarangia atia ni aretie no ari mugi atiriri angihega muno ru hangiuka kange marare story kareko ni wewe yarie we nakuna mambo nataka sisi mkulange story ndio kuranga na auntie na uncle wewe asio ni auntie na uncle ni manu turarega ni anyu no ti my brother ala sister ndio si hapa tumeshira good thank you ngoja unialia aigai thank you good roja kire mwega riu ni uri koguo cikuthagio muno makiria na njoke gucokeria ngatho tondu apart from kurora Isaac ukoretwo ukirora ginya ciana ici cia hira mitigu ti atumia ingi makitikira mareherwo ciana cia kuma kwa muthuri ti atumia ingi metikagira koguo ni ungiaregire no mwire atiriri ni gukwa ndehete ndi wiki murure njui no Isaac no ni wetikirite guo koguo twagucokeria ngatho nyingi muno makiria ni wira muthaka ona kunora ukirora ciana icio ciothe ti raithi kugaria kunena muno makiria
koguo we muciari mwega Ngai akurathime muno makiria na Ngai amurathime hira munike YouTube yekire ma riu mungihuraga story na ciku hau mugeka uria mungirarihwo na YouTube ciku riu angikorwo nona kwaria kuo ni njaragia bas arakiuga ithuĩ tũtiũĩ ciku akiaria ũguo araria ũmũthĩ riu no anga thaa ici nĩguo angĩa na karĩnjio kwaria ciku ndaragia thikĩrĩria mũtigagĩre channel ya tũtiaragia very good muikara mukira ũmũthĩ nĩ waria point yes nĩ aragia kuma ũmũthĩ nĩ ambĩrĩria kwaria ndaragia yes koguo rĩ nĩ mwaragia period yes rĩu rĩ koguo ciku rĩ simchangamkie YouTube tuone kana nĩ gũmwĩkia oka ũndũ changamkĩra YouTube ũyũ tuone kana nĩ gwĩka oka ũndũ yes isi ndio nani mugo wega video mugekira ka data muka upload ono no mwikira ka video na ka ndagika igiri ka ndagika ithatu oguo yes mukange mwikitie mbere muno kana ndo ngai mutigo subscribe githe mutigo subscribe nona content ya mbere mwekira mukanjikirega video kau ne ngashare nigetha andu ama subscribe niguo mukorwo na kanya mukara muhe kire income ino na ndungiri yake barua kama kadungiri yake barua ukitinda nyumba mugika content tawa Jesus tawa Jesus family atiri tu abilio gu nurika sote baki giga to ne nugu no jaye wagorika kora ndugiria ya gabagi siku ndo nadi moya gwika content oyo oragire oi nduke yari wire mutumia mwa gwikiria gathimo ga gwika content na waikirio ni wike content kwisa iwe atekaji kogo basi mutikaka mutumire thimo turijari video gwika content ni ready were de yaku no hima nikireka sisi ndio nditharagia ndio nditharagia wega tukieta maita matatu ndirareka hau itatheragia wega gwika content tu ndiratheria niki kana thera gitari aguo ni kwe ona iguru cicio tuone ndiratheria tumuiguire tha ti uguo wongerera utheri thimu yakwa ndingiona uguo taruge uguo rero ndurabatara kuongerera utheri irabatara kuwe wi utheri-ini nduma theri thikiriria ndungithi haria njayo we nduma theri no guo no kai asa tigeze yuni to me yuni excuse ona no mionere yo ha na thimu yo leta hiyo simu aje tuone aje tuone ikira password aje tuone tuone sabia thimu njego okay tama storage atiriri hau ana kebi yes mwone kama yule kebi no le uri ona no na ihoire kebi ire ukiwa na ihoire kebi dikiriria ngwire na faro thimu na kebi ukiwa ihoire kebi tuone atiri hira ena wendi wa gwika content ni thimu atari kana thia ndoitu keitwarie ma no thikiria hira tambirika content ya hana ugu nona weka video ciga nona ithano ngacoko handi mere mwanake witu na content ni thimu atarari wanyita atiguithania tia kuma mugai ni etuiguithanirio ho yes that is it so Veronica Victoria Hira Manishiko, it seems they don't like so much about media. But you see, let me tell you, how no you cannot avoid it. That is technology. It's giving people money. Ado maraikara nyumba magekira content makona besha. Shuka adu genda guthukuma biha nyumba. No nyende. Bas, wewe waraguithie siku. Twarekia kumenya. Jesus Christ. Yes. Hallelujah. Siku na content loaded. Ona yeho. Tiguo. Endereho.
Oh good. Ukathi ukagura no ugure riri gitamba goko kama surprise. Finally I surprised Mama Kamau. That is it. Iyo ni wita content creation. No anyida. Ugo bi ugu advance ite. Ona ukore no ari hoto fesha ginya we uhote ginya kugura thimu urauga ndungihota. Yes. Ngai atangĩhingia ũhoro ũcio. Haha nĩ hinya wa mũndũ ũramba gũbatarania. Ngai nĩ etĩkĩrĩte. Haha nĩ hinya wa mũndũ ũbatarainie rĩu. Anyite ũhoro ũcio. Hira malisema hapendi social media barothi. Ũguo nĩguo ingĩ. Ũcio wauga ũguo tondũ nĩndamenya nĩ harĩ. Ni andũ acio niĩ itendaga tondũ nginya video nĩ andakaririe mũno. Mamũrumire akiuga na social media. Yathire social media. Sasa ũcio nĩ amenya harĩ auga. Harĩ video njeregete kuona nĩ mũndũ. Na akĩmĩikia na ndiajakire. Video nĩ teno. Ngona haha tũrĩ. Haha nĩ taho rĩu hau nĩho ingiuga. Social media ndimĩthũire. Yeah. Rĩu gogo mũkwenda atĩa ndũthũire social media no amera ndithũire social media ona hanini nĩ video ĩyo ndakĩoirwo hau muonire ĩtanjakire na ndiaiguire njiganĩrĩte tondũ ona mũngĩona ngĩaria hau ndarĩ mũthitu gĩthithi ndiarĩ mũkenu. Koguo atĩ nĩ social media nĩ mendete mũno. Social media nĩ ndĩmĩendete mũno makĩria tondũ rĩu nĩmona ona tũgũkinya haha rĩ no Ngai na gũkinya haha no social media na gũkinya haha no social media gwetũkĩra mũthuri ũgwĩtwo Baruthi. Koguo nĩ ũiga content nĩ ũgwĩka. Content nĩ ngwĩka. Yeah. Fiyo kwambĩrĩria rĩ reke tuge atĩrĩrĩ Ngai andeithia ndagũra ka wifi rĩ tiga na wifi kana mũthikĩrĩrie no niĩ ngĩambia gwĩka content ndiarĩ na wifi. Ndoyaga na thimũ ngekĩra thimũ data ngapload tia kwĩritũhĩria mũtũrĩre. Rĩu na YouTube ukagũra thimũ ũgũre wifi atĩrĩrĩ niĩ ndoyaga na gathimũ ndoyaga show ngima na thimũ show ya ithe igima ngiuma hau ngĩonaga kamera ngĩthiĩ kuoyagĩra kũrĩa mũtitũ na tũnũgũ ngiuma hau rĩu ici ndĩ na studio kĩrĩa ndĩ nakĩo na thimũ ĩrĩa ndoyaga nayo hĩndĩ ĩyo rĩ tio ndĩ nayo thaa ici. You remember na gathimũ ũguo funny no in fact gathimũ kau gathiaga gaga separate mũgambo na video ũkoraga ũrĩa mũndũ aririe tiguo aroiga thauti yaririe tene no nĩ hĩndĩ araria rĩu kanua-inĩ na no twakĩria kũu guothe and today here we are ambĩrĩria na gathimũ gaka wĩnako ũgekĩra data ũka-upload no tũkwĩrorera ona quality ĩtarĩ njega tondũ twĩna bata na kĩrĩa mũraria ũgũthiĩ ũthiĩte ũguo na nĩguo okĩte wega ndũkinyĩte nginya subscribers ngiri. Na nĩkĩ siwanzi hiyo maneno kesho noguo no rĩu rĩngĩ rĩ no rĩngĩ mahinda na rĩngĩ mũndũ nĩagaga mahinda seriously karia ndeka cihana mũndũ reke twarie ma niĩ kũringana na harĩa rĩu harĩa ndĩrĩ rĩngĩ mahinda nĩ magaga mũndũ ũngĩ nĩ understand nĩ amenya ũrĩa ndĩrauga tondũ mũtũrĩre hakwa thaa ici no mũritũ ti ta hĩndĩ ĩrĩa ndĩratũra ndĩ hana nĩkĩ gĩgũkenagia by the way nĩkĩ gĩgũkenagia basi tondũ ona content gwĩka content nĩ kĩndũ gĩtarabatara mathaa maingĩ kana tiguo Ciku nĩ kĩndũ kĩrabatara ndagĩka 10 weherere ũthiĩ mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩngĩ just 10 minutes rĩngĩ nĩ thire wĩra na rĩngĩ njũkĩrire tene ndathiĩ wĩra mathaa marĩa ndoka rĩ njũkaga niĩ rĩngĩ ona rĩngĩ nĩ ngomaga ĩterĩte nona nĩ atĩa waimĩra wĩra woya gathimũ oga tuko hapa na mama Emmanuel wa Emmanuel hia ndagĩka 5 ũcoke ũthiĩ wĩigĩrĩre good du ndakĩũĩ nĩ ũguo tiga ũguo to nginya nginya na thutha ona in form of video selfie twĩna wa Emmanuel nĩ hĩndĩ kana ũkamũkora riko nĩ hĩndĩ araruga araruga kĩ wa Emmanuel agakĩkwĩra kĩ ũcoka ũgagekĩra. Yes. Good. Angalia hapo bwana. Ni mwana wĩkĩo nĩ niĩ rĩu ũkoyaga video ya MJ. Yes, thank you mũno Monica. Nĩguo ũkoyaga video ya kũrĩa MJ. Nĩguo ũkarora handũ hau nĩgetha ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega tiguo. Nĩguo. Yes. Kana ndina mwĩra wega andũ aitũ njĩra ikanda mwĩra wega
ugoanga video ugekira uguo niguo mundu ambagia no twike passion tundu no ambitie wega na kaundu kogana tiguo niguo good na wakire muori wa Emmanuel raiga we no ahote mu empower nigetha ahote gwika guo kana ugakimuoya niguo kana ugakimuoya ariwe aka upload bas ndiwe ko chonjo kuja hana kimwana kihake hana Isaac onaha hana kimwana kihake hana Isaac mnaegele microphone. Jambo. Poa. Nasema tuko pamoja. Tuko mbele pamoja. Kwa natia. Tiri na u. Ogokia ha. Geithia ndoya. Kumugeithia marito makona Samuel Wainaina. Ni brother ya Hiramu. Akaigana. Agatandatu. Marito mothe witagwo Samuel Wainaina Kamau. Samuel Wainaina Kamau. Kora gitigira. Asa. Kana gukena. Muhanaine na Isaac onaha. Na bado muhanaine na Hiram. Kwaje for head icire. Na imwe. Kwa head icire na imwe. Uthomagira ku? Thomagira Kumura primary. Oh. Wali primary? Okay. Ndoga wali high school. Kadira akura. Okay. Aya. Mathoma hanathia? Mathomo me sawa. Kuginyana. Kuginyana? That's good. Waro cio kiri mwega biu. Koguo rero ria gukurira gutwara atia? Rero ria gukuri sawa. Ri sawa? Koguo goku ndoigo toka imaginya hida ya kuikania. Nikija viorane. Mwenzako akinyolewa chako tia maji. Tena tigo. So that's so nice. Koguo mambo iko sawa. Koguo ni horete na githomo ni kiraingira wega. Na ni urari ukahuna. Riu hena undu urakugia? Asa. Very good. Asante sana. Cietagwo Wainaina ni mwe wa aria magirirwo kuria kwanko. Ekari tuone kairitu ke haha gatura gege keneri. Ndatigite mukurino. Ndakora ni atwikire mundu. Haya kioke. Nigetha nake ageithanie. Gaka guci niko kahinganda. Yes. Yeah. Mwana mwekeneri. Ndio ndo mere gitabaga thire ku. Wate kadire na hira buda wote nda utie kama ukuritu. Geithia ya. Muriega. Marita wakwa njitagwo Anyabura. Anyabura Kamau. Yes. Ni kihinganda. Ni kihinganda. That's good. Riu tu ni kihinganda ri. Maisha manero maraguka atia? Marajuka sawa. Ni wewe biganire na guku? Ni ukuririkana uria ndokire cukuru ukiora? Uraga niki? Uriga atorire kidange mpaka ngiora hiya kuru. Ni mwenye ngigwa kurira ngirigwo kero tu ya. Kero tu mbikora. Ni uririkanaga? No thaa ici wisa ndakora guku no gutheka gutheri. Koguo wina thayo? Na igwa iganire guku? Na ni urari ukahuna? Na mathomo me sawa? That's good. Hena ndukira kwira andu aya? Ingenda kumwira Ngai amurathime. Ni ugwa mwandeithiririe guka guko. Na gwaka mucii munene nginya mukiona ha gukomaga. Ndigwa? That's good. Thank you so much. Na ona ndo na yo hana ni family no. Family ko muhana ini atia? Gutakire mundu ndona tahana mutahana ine Hiram. Wow, that's good. Nitwagikena muno makiria witagwo Nyambura. That's good. We class K? 6. Class 6. Wenda wenda watuika ke? Ndagitari. Wa ng'ombe, wa ndu, wa kiongo, wa ki? Wa mutwe. That's good. Wainaina makite gatukona u. Gatukona ke guku. Thank you very much Nyambura. Ubarikiwe sana. Ndenda tureherwo mundu gwitwo hiuka turehere Isaac. Ngetha ageithia andu. Yes. Isaac rekioke. Koguo ni sister ya Hiram niwe kahinganda. Agacokwo ni Wainaina ucio tuma nake haha.
agacokwo ni Wambui uria wari high school wari kiria high school form 4 agacokwo ni Isaac tano Wanjiru ni Wanjiru agacokwo ni Wanjiru agacokwo ni Isaac then tugoka he Hiram hari brother ingi yao nene iria nguru good okay Isaac riwoke getha mumuone na nigetha oka mwamuona rutuhe mweke ndagitari ageithanie nigetha twire haria Isaac akinyite andu acio korwo uri mwega koguo Isaac wacha kuje nigetha andu acio korwo uri mwega yes ademore ati ano amboige itheka muno Jane Mugo, how are you? Maleki Hananda kuna Juliana Munani, asante sana. By the way, channel ona gukungwira miaka iri ndika no muririkane tugikungwagira miaka iri tundu Farodhi wa TV ra kungwira miaka iri kuma ria twambirie studio ya Farodhi Studio School ya Kiria Sociani tukiuka kwa hira mutu tiakite studio. By the way, tukiambia story no ya hira mutu tiakite studio. Koguo story ya hira mu ya mbere ya studio. Tugithie kuria kinamba kumugira kwari mbere ya studio koguo onake ni umwe wari maragikungwira miakeo iri na studio no ya Farodhi wa Thayo TV tudayacokire gukarita ni koguo ici gikino kiririkano kimwe kia maundu maria mekikite kuma hindi yo na tugacokeria Ngai ngatho Isaac no wagirwo nigetha mumuone ari okuo by the way gitumi kia maundu maya mothe ona gwaka nyumba eno kiari ni tondu wa mundu gwitwo Isaac na kwenda na morito Wambura tukuingate hanini nigetha hira mwikarire haha yes Isaac haha na korwo atendwo ndagika itari kuraya ni ndagitari ahana atia tauma toro okay tamokeria toro koguo tutikumoiga muno haha yes ena miaka 23 riu 23 years na no aragithie na mbere wega ahana ate kamwire ndagitari atuhete analysis Isaac ni akoretwe mwega tigo homeo iramuhinyiriirie muno hari homa irariho ya gwika ati kurio ni mutwe gwathimura na gukorora na ni iramucokirie thi hanini okay tondu horo-ini nginya wa mirire ni aracokete thi hanini okay alright no ne aragithie na mbere riu arikavite ni arathio na mbere arikavite alright that's so nice koguo tigane kahoma kau karamunyitira acoka the kidogo no akoretwo agithie etindikite okahora kahora niguo that's good yeah kitugithie ndagitari karibu sana autire kuigwa thauti yaku na andu moigaga waragia wega muno ndimoigaga waragia wega muno uhoro wa Isaac riu professionally asante sana bwana Farodhi muthikiriria witu githika hwaini wa mothe tutingiriganirwo ni gucokia ngatho ndirwa atuma ikinya kuma hindi ya twambiririe thabari ino na miaka iri tikahinda kanini ona kuona ciana ici ni ciagire na gikaro tondu mundu utari na gikaro ni mundu ikaraga atebangite na riu undu wa mbere uria mwekire ni wa bata muno kugia na gwakira ciana ici gikaro na uhoro ucio kuhe mwanake uyu ona ari munini ugwitwo Hiram ngoro ya kwenda ciana iria maciarirwo nacio ona ari munini ni kirathimo kinene muno tondu ti ciana ciothe ikoraga ciendaine na uhoro ucio ona wa kunyita mundu ugwitwo Isaac na agithukagio ni mwiri atari na hinya na kumutungata ari o gitanda Ngai aroma nathima tondu ni ngoro njega muno na tungihoya maramirie mihaka ni tondu mwana family yake nenehire
Ani na Samuel ni marokire ku join up na oguku na marathomera oguku na muikarire ona muturire ni ukirituhite koguo nake Ngai tondu gutirithomia toy no akumaririkana na uthi na mbere na kumaririkana na Barothi nawe wamukire ngatho ni tondu hindi ria wonire mundu gwitwo Hiram na Isaac uria maikaire ni wakaire andu nake Ngai akihutia andu ake na magiuka na magietika na horo cio ugituika kionereria kiega ati Ngai ari mbere gutiri undu munene na gutiri undu ngimurema koguo mukira ngatho icio ona inyue kuria muri thi yothe congratulations na Ngai amuteithie na mutikanage ni ndakena ni kuhe chance iyo o ringi nditukoretwo tugithi na mbere na mundu gwitwo Isaac ona gutuika ni undu wa kunderu wa mbia ni twanyihirie sessions ikoretwo erimwe hari wiki na Isaac tuge ni arathi wega ona gutuika session imwe bwana Barothi na ukuririkana ni ndakugwetagira uguo haria kiambire tukiambiriria guko ewe mwe ni nini hari Isaac na ni tukuhoya kono kuhoteke no ituike igiri kana ithatu haria ciari tondu no arakineneha na ni arakibatara therapy jalarie nigetha akihote guthie tariu agiuka haha metha-ini haria tumutirinagira kurugama nigeragia kumu support na akageria go step ginya kuma na hau thini agoka haha na it's quite encouraging goria korwo Ngai ageteithia no kuhoteke tuongerere session icio ituike igiri kana ithatu Ngai ahota kumuririkana na ciiga icio igie na hinya na hote go step na no kori undu mwega muno tondu hindi ria mundu athie ona mwiri ni ugiaga hinya immunity kongerereka konde tuhoma tu tugathira na ona wira wake ugakinyiha tondu no akihota gwithi ginya kiolo na hote ona kuyoera tumai haria tuli ona tuirio na akire so we still remain hopeful na tutingeri beti tuge ati hana tutingikinya tondu ithuĩ tugaga wĩra witũ nĩ kũhutia mwathani nĩwe ũhonanagia andũ manakorwo inakoma so many days ndona mĩaka na Ngai akamateithia na makarũgama rĩngĩ na makaĩkĩra maũndũ koguo Isaac ndahingũra mũrango nĩ ũkwana igua kũrĩ mũndũ aingĩra koguo nĩ agũkĩra kaone nĩ egarũra na ona wamũhutia ũkona ona ni smile in fact to muthi he was all smiles na ona dina muruta hari ate tondu ni akate haria kurugamite ndamuruta ni tondu mahinda ni makinya but ukimurora no kona yashangamukite no ndugikiria limit tondu akihota gwikinyirira riu undu ucio ugitume ringi agwe kana akinyiteke ni kiundu kiria kimunyitaga rimwe koguo wera ni turathie wega riu kindu kiria kingi bwana Barothi mundu gwitwo Isaac nderigite review ya ndagitari na kuringana na watho wa ndagitari mwana arikia kuonwo ni ndagitari ndagige kwandikirwo kugura ndawa wera ona ndagitari ndawa iria ciandikwo ciathira ndaguone gwitwara akorwo heo dosage ya mieri 3 kana tuge mieri 5 thutha mieri 5 yarikia kuhituka ndwagire kuhuthira prescription iyo kugura ndawa ingi that's true actually ona pharmacist ni mahetwo that order koguo ona ni magukurega gwika atia ona ni makuragia he has prescription yes ndungigura utari na no nginya kore recent na up to date plus also riu ciana ici iria igwaga itinda guikara kahinda kanene itonetwo
tondu maundu maingi ni makoragwo magithii na mbere ku thiini wa physiologically na no wega ndagitari akorwo akimenya murwaru arathii atia nigetha akorwo kuri ndawa kwa adjust kana agukiongerera ahote gukiongerera koguo no njuge hau niho tugikinyite na no request ona ko no kuhoteke maybe within the next few days abuko no ndagitari na nigetha tukorwo twisawa ati de na uru na ni anathii wega ya koguo hau niho tukinyite and again thank you so much for your support na nitukumuhoya muthii na mbere na gutu support na muririkane niyo na mundu gwetwo Isaac na hira mumatha makuma kuria Kasarani is near from town to Kasarani oria twarikanire tulicajanaga ona matha mamoka guku Juja ona matatu ciongererwo ona kwaraiha ona ndaugirio na ningutema itemi na ndikuongererwo naki by the way na ndeciria uguo koguo ngari ni cirongereirwo kumuria petrol cia bina nduri watuongerera na ona ni mongerera ni makinyie ku Ngai no aguteithia maundu ni makuiganira na ni gukwagirira koguo asanteni sana for your support na twi hamwe muno ndo ame andurihitwo ira kuri hori ndagitari well twinaria cia last month June yes but ni tondu mutiri mwatutiganiria tutikuite ngoro na indo ni cietagirirwo no murimu ndungieterera na request yakwa muno makiria thiini wa ndawa tutiendaga kuiga mundu muno ndawa-ini tondu kuiga mundu muno ndawa-ini ringi no yaga gukorwo ri service njega muno tondu angikorwo hena uhonio gatagati-ini kau wakihota gukigira mundu uhonio wake na maundu mangi maingi matuike ma kuoheka koguo na nituhoyaga Ngai na tukaririkana mundu ugwitwa Isaac korwo no athie ona no acenjie nginya ngoro cia andu aingi muno tondu Ngai egocithagiria maundu-ini ta maya na no tukene muno na tondu Isaac nio kaine ni thi yothe ona andu angi no magie na hinya ngoro ona aria monekete ta makinyete muicori ona o magie na kahinda ga kuririkana ati kwina mwathani na meke uria kwagirire nigetha uria ungihota guteithio nake ateithike ni tondu andu ni marateithika na ni mateithikite na njokie ngatho muno tondu Isaac ni anyonithanitie na clients aingi namenya amera Isaac macini omurwaru yes ndari horo wa Isaac Kamau okay uyu nyonaga na again mahonete na kone ciana ingi ni cingirite thukuru and aciari ni makenete muno ona ni maririkanaga Isaac kugerera case ya Isaac ni kurinkite na andu angi marabatara services ta ciake yes na nginya ngi ni ciana ringi ciaremereirwo tugathie Ngai akamateithia magathie na nginya makahota kuingira cukuru mwana utaretwaraga agetwara akaria na riu ngi ni marathoma agi magakorwo nerves ire na thina mundu wakwa ri bedridden for some months na Ngai akamateithia magokira na magacokerera mawira mao actually there is already ni mwana biashara kuria Gikomba through wira waku ni akoretwa gitu follow na mwale wa nyina kuria rutaga wira boss wake ne wanyonire riu akinyona agikiaria they connected with me na ni twarutithanirie nao wira muno na within around 4-5 months mutumia ucio utahotaga nginya kuoya guoko akirugama na riu ni acokete wira-ini wake Gikomba wow koguo ni athukumira andu ake na they are very happy
na koguo gikeno kiu gikenetwo ni acio no nyende onake Ngai aririkane Isaac na Hiramu na family yake onao makene na muturire umahuthire na magithi na mbere na muturire muhuthu na Ngai amaririkane. Koguo asanteni hau niho tukinyete na nituhopete nituguthie na mbere na tutigirire nitweka all our best we can na Isaac arugame ni undu wa Ngai. Umuthi wonaga Isaac rita rimwe thiini wa wiki koguo muona maita mana mweri na no gajiri andu aya ati hindu agituokire haha kuri andu merutire mari andu merutire gukurihaga gucima igikinya haria uhoti wao wa makinyithirie magikirugamia Ngai agiteithia he mutumia wa ndumeire 50 na nicio tukoretwo tukihuthira ihinda riu riothe tutarokaga riera-ini na tondu imanejagwo ni secretary wakwa ngucine ciakinya handu agikwira riu neta ciathira na with records koguo ndikuga ni tukoretwo tugithie uru o tiga riu haria hagikinyire ati mweri wa June wa mbere tukinyihia sessions ni ndo akorwo aria neta maremereirwo aria merutire ko twanyihia sessions number 2 tugikiona cover session imwe per week iria tukuhota gukuriha riu na tu tufeca twagitigaita tugithira koguo gitigara riu ni uroka no ndurarihwo for last month na hii mweri ona tutige tugukuriha naki no Ngai ni mwahokeku koguo hangiyumiria mundu oige ni ekwirutira kuriha ndagitari kanona eko wina kanyamu hau na ni ukwenda kurugama na Isaac session ye mwe ndagitari turihagia 2,000 koguo he mweri icio ni 8,000 nderite ndagitari no ture mundu kwamba kuongerera sessions icio ituike 2 per week kugekinya ni gucoka ikaritu hakurihika kaba session iria okay ni turamenya session 2 ni giteithagia Isaac na njira nene no ningi agikinya handu tugukiagira mbeca ndagitari mbeca no na ningi ti wega ati akiruta wira na ndararihwo koguo nikio ni ndacihuthitie ngaciekera session imwe per week no na cio turaginya handu turaremwo ni kumuriha tondu gutikiri na mundu rakirutira koguo ungigwa ni ukuhota kurihira Isaac session iwe mwe tutaru magirutira andu eriri no tukiongerera session icio ko cigire per week at least cigire per week icio ni session cigana iguko ci session 8 per month na icio ni 16 per month koguo ngigwa bio ni ukuhota kwirutira urugamirira Isaac hihi meri wetigarite ya mwaka uyu kana ona uge kwirutira mweri umwe uri ungerutire mweri ucio unge uri ungerutire wana uge kurugamirira session imwe we per month session imwe per month icio ni 8,000 uri ungerutire taguo no tuko tutindatindikite kurika mutumia umwe atumire 50,000 akiuga cirugamirire maundu ma Isaac na riu ni ukuna no atutindikanga kahinda twiriga gukurihira mweri wetatu na no tuoka mweri wa mugwanja koguo ne kuga ne twathie gatina kega hena icio 50 na haria acio merutire hindi tweka sessions igire tweka tucinyihitie ni undu wa kigina kuona ne gikunyiha riu koguo ni guheana namba na guheana namba guheana namba ya studio to ne twendikucie twenda ku manage kigina via the studio ni undu wa records kugugeheana namba itari nayo haha ni undu wa the sake of records namba ino ni 0718 443333 0718 443333 iyo niyo namba ya guheana ni namba ya hare reception ya secretary wakwa kana ya studio ya manager woni secretary na kugikona kwina andu mekwirutira mahuthire namba iyo guciria in 1 week or 2 weeks time ndagitari tuoka haha nigetha njuge progress na nigetha kwa kule ndume uko meyumiritio na maguka inbox yakwa manjire rigoka heane update yo nigetha tumenya Isaac atwaratwarwo nginya ha agatwaratwarwo nginya December no tukena na thegio Juliana Munani oiga Faruthi I'm sending you something for a section thank you so much mwana uyu ri ti kuhaka ithu tuhakire Ngai tutikaheo ciana ihana uu ona Hiramu kwirutira
kuikara na mwana toyu no atwaro gitanda gwicira atwaro gitanda-ini nigetha atige kunoga tondu twakimukirio toro uguo nä gä tä o kä nene ira mwekite wikara na mwana toyu na rä u koguo tugacokia ngatho nyingä må no koguo ikorwo nä å kå igua biå biå nä å kwä rutera ona no nyende å ke inbox-inä yakwa ya namba ĩrĩa ndĩmũheaga online ũkaũnjĩra Barũthi nĩ ngũrũgamĩrĩra mweri ũmwe kana nĩ ngũrũgamĩrĩra mĩeri ĩrĩ kana ona no uge nĩ ngũrũgamĩrĩra part ĩyo ya tigara ya mwaka ũyũ na Ngai nĩ egũkũrathima. Rĩmwe ciana ta ici mwana ũyũ no aremwo nĩ gũkwĩra thengio tondũ ndarĩ na ũhoti wa gũkwĩra nĩ thengio tondũ ndekĩaria no ũguo Ngai ona weka njĩra andũ rekondi iria ciĩna bata nĩ iria ikoragwo na Ngai mũndũ wa thĩ no wage gũkwĩra nĩ thengio no rekondi iria ciĩna bata nĩ iria Ngai nĩ he mũthuri itegũtinda ngĩgweta mũno kũndũ kũingĩ ndathi gũteithania nĩ achipaga in na njĩra Barũthi ndũgatinde ũkĩngweta akanjĩra kũrĩa igũrũ nĩ kwarekondwo and that's true koguo Ngai witũ mũrathime mũno arĩa mũkwĩrutĩra na matongoretio nĩ Juliana Ngai amũrathime mũgĩka ũguo kĩrĩa gĩkũheanwo na arĩa mekwĩrutĩra next week but one nĩ ngoka kũheana update. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũrĩha ndagĩtarĩ mweri ũcio mũhetũku na mweri ũyũ nĩ kũthira ũrathira tondũ mweri 20 icio nĩ ngiri 16 cia mweri ũyũ na cia last month icio nĩ ngiri 8 koguo rĩu kuma hau nĩ tũgũcoka tũthiĩ o kahora. Can doctor give one free Jeni Kai ate free ndagĩtarĩ rũrĩ kana ũheane wiki kĩrĩa session ĩmwe pa week free session a week okay ngwenda hau warĩ ndikwenda gũkugĩra nĩ njũĩ harĩa andũ ngugĩte nĩ ũndũ wa logistics tarĩu nĩ ngugĩte kuma Kasarani gũka gũkũ it's more than 10 kilometers. Actually thogora ũyũ ndagĩtarĩ atũrĩhagia nĩ ũrĩa tũrĩhĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũkĩambĩrĩria hĩndĩ ya maikara Kasarani. Ndagĩtarĩ ndũmere umaga kũ? Yes. Umaga kũ? Nĩgetha ũke gũkũ? Witũ nĩ Dagoretti but I'm based at Nairobi West. Na gũka wiki especially hĩndĩ ĩrĩa kwĩna traffic I can spend more than 1.5 hours. Ona rĩngĩ mathaa merĩ. Na nĩ very costly tondũ harĩa matatũ ikinyaga no nginya commute na motorbike ũingĩre na so orakora akorwo ndĩroka gũkũ the time I'm using to travel to attend Isaac and to travel back korwo ndĩratendera mũrwaru arwaru thĩinĩ wa clinic no ngorwo atendete arwaru ta 3 kana 4. Tarĩu korwo ndagĩtarĩ aikaraga within hĩndĩ ĩyo no ahote gũtũ promise no atũhe session no rĩmwe ona nĩ ngũkũiguĩra tha tondũ nĩ ngĩaragia na therapist aingĩ na wera andũ ithuĩ witũ tũrĩhagio ngiri igĩrĩ ya kũria ngiri igĩrĩ gaitũ irĩhagio koguo I understand atĩ ona nĩ wabataire gũtuongerera to move kuma Kasarani gũka na gũkũ no ndũ atuongereire koguo tũtingĩenda gũkũnyanyaca na nĩ tũramenya ningĩ ona mabĩa nĩ mongerere na ndũrĩ watuongerera ona kĩ koguo hau mũndũ gwĩtwo Jane Sam ti hahũthũ no nyende kũmũtetea tondũ ndĩramenya ũrĩa maica mahana na akĩrĩ ona andũ na ciana aragĩthomithia na kĩ ti kũmũtetera no we ti hahũthũ especially thaa ici Kenya ũrĩa kũhana rĩ kuma na kũu guothe ũkaobe kĩndũ gĩa free ũkĩtora ithi na nĩ njũĩ sessions icio na nĩ thiaga igakĩneneha na makĩria gũkĩra hihi ĩrĩa strictly atĩ yaguo nĩ gũkorwo ya 1 hour koguo reke tu twage kũmũhinyĩrĩria tondũ tarĩu nona okaga session ĩmwe actually that is per week koguo ona ũguo ekĩte nĩ tũracokia ngatho tondũ tũngĩmwĩra ũguo ningĩ agũcoka atuongerere nake atwĩre na nĩ icio igĩrĩ ndĩmũrĩhagia nĩ ngũmuongerera kana ndagĩtarĩ hihi nĩ ndĩragũtetera hihi no ngorwo it is true nĩguo kũhana tondũ tarĩu thabarĩ ĩno rĩngĩ ndingĩambĩrĩria itarĩ na ciringi 300 kana 4 tũkamũhia tondũ
rĩngĩ na ngari no ciage cia kũnyumeria kũrĩa, so you use motorbike and which is a little bit higher. Harĩa tũrĩ atĩ tuĩkĩte wa mbere woe bike ĩkũige kimbo, woe ngari ĩkũige taũni, woe ĩngĩ ĩkũige ndagurĩti na gũka noguo ũkire. Ngwĩciria free, reke tũtige ũhoro wa free. Koguo namba ĩyo ndaheana hau nĩyo ũkũhũthĩra gũtũma, na wona watũma nĩ ũkũnjĩra, tondũ ndirĩ na namba ĩyo haha, wona watũma nĩ ũkũnjĩra nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ ahote kuona kanyamũ ga gũtirithia. Tũtimũrĩhĩte last month na mweri ũyũ, na rĩu gũthiĩ na mbere. Koguo ĩkorwo no ũhote, no ũgwĩtĩkĩra kũrĩhĩra ndagĩtarĩ last month? No ũgwĩtĩkĩra kũrĩhĩra ndagĩtarĩ last month? Last month nĩ 8,000, na no ũngĩ ũngĩrutĩra kũrĩhĩra ndagĩtarĩ mweri ũyũ? Kate Mwangi thengio nĩ watũma kanyamũ, ndiĩ na thimũ ĩyo haha, no Ngai nĩ ona ũrĩa weka. Koguo by the way watũma no ũnjĩre, no ũngĩ watũma anjĩre haha. Thengio Kate Mwangi ũranjĩra nĩ watũma. He mũndũ ũngĩ wĩ haha watũma, namba-inĩ ĩyo ndaheana 0718 44 3333, na rekondi icio ciothe nĩ irekondagwo. Ona tarĩu ũngĩenda kũmenya kuma rĩrĩa tuoereire ũndũ ũcio harĩa kuma mweri wa ĩtatũ ndagĩtarĩ sessions iria ciothe okĩte harĩa twambirie kũmũrĩha through online, nyamũ icio ciothe nĩ recorded. Kuma harĩa mbĩrĩrio ũrĩa okĩte sessions iria arigitĩte mũndũ gwĩtwo Isaac. Koguo namba ĩyo ratũma, there's a lot of credibility, na nĩkĩo ndamũra in 2 weeks, to dina haha in 2 weeks or 3 weeks or 1 or 2 weeks nĩ ngũka ku update kĩrĩa gĩakorwo gĩtũmĩtwo kĩa Isaac na andũ mekwĩrutĩra. Koguo he mũndũ wĩ haha Liz Hams ũrĩa no watũma, nĩ ndatũma namba-inĩ ĩyo. Thengiũ mũno makĩria. Murata wakwa wĩtagwo Freshia ũranjĩrwo nake nĩ atũma 2,000 thĩinĩ wa thimũ ĩyo. God bless you so much. Kĩnjokere namba ĩyo rĩngĩ. Mũndũ ũngĩ watũma no anjĩre namba ĩyo nĩ ndagwĩkĩra hau screen-inĩ. Ndio hiyo hapo kwa screen. Aya, he mũndũ ũngĩ watũma no anjĩre 0718 443333. Namba ĩyo nĩ ũkũhũthĩra na nĩ ĩgũkinya na kĩrĩa gĩgwĩka atĩ. He mũndũ raiguithĩka we mwenyewe no ahote kũrũgamĩrĩra last month. Waige barothi ngiri icio 8 cia last month nĩ ngwĩrutĩra. Kana uge mweri ũyũ barothi na mweri ũcio mũhetũku ndagĩtarĩ atararĩ mũrĩhe, tondũ ndarega kũruta wĩra atĩ tũtimũrĩhe. Na nĩ gĩtĩo kĩnene mũno ndagĩtarĩ, tondũ ti andũ aingĩ mangĩka ũguo. Koguo he mũndũ raiguithĩka nĩ akũrũgamĩrĩra last month. O tũgĩthiaga na mbere na gũtũma namba-inĩ ĩyo, no he mũndũ ũngiuga barothi nĩ ngũrũgamĩrĩra last month ngiri icio 8 na hihi this month ũngĩrutire, na nĩgetha gũcoka gũthiĩ na mbere tũmũtarĩrie ũrĩa andũ megũkorwo mekĩte. Koguo Ngai amũrathime inyuĩ mũraheana kanyamũ kau mũkũheana. Tarĩu nĩ ndona mũndũ woka inbox ya barothi, I will pay for last month and this month. God bless you so much. Thengiũ, Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. Ũcio nĩ mũndũ ũmwe waigania kwĩrutĩra arĩhe last month na arĩhe mweri ũyũ. Twatigie mĩeri 1 mwaka ũyũ ũthire, hena tũgatare na last month nĩ kũrĩhwo. Hena August, September, October, November, December, mĩeri 5. He mũndũ aiguĩka nĩ ekũnyitĩrĩra mweri mũgima wike thĩinĩ wa mĩeri ĩyo yatigara 5. Ũtangĩgĩa na andũ 5 mekuga barothi wanyu nĩ ngũrũgamĩrĩra mweri ũmwe, ũcio ũngĩgĩa mweri ũmwe, tumalize hiyo story. Nĩgetha rĩrĩ Isaac akorwo we sawa. Tũgacemania haha January tũkiuga atĩ rĩu tũrabatara ningĩ gũthiĩ na mbere mwaka ũcio. Kĩrĩmwe tũkanyitanaga moko. Reke ndĩmwĩre ndũkaheage mũndũ ũrĩa ũngĩkwĩra nĩ thengiũ, mũndũ ũrĩa ti ũrahota kwaria ũngĩkwĩra nĩ thengiũ. Isaac nĩ twamweheria haha athiĩ acokio toro, ndaramenya nĩkĩ mũreka, ona ndaramenya kana nĩ mwaheana, ona ndaramenya ũcio werutĩra mĩeri 2, no Ngai matu-inĩ nĩ aigua ciugo icio. Kenaga nĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai ararekondi ũrĩa ũreka gũkĩra mũndũ wa thĩ. Korwo niĩ ndĩ kĩũnũhu, maũndũ marĩa ndanerwo na mathĩna marĩa ndanonera wĩra-inĩ ũyũ wa charity ingĩanatigana naguo, no nĩ ndĩrahũthĩrire ngari yakwa gũthiĩ maita 5 gwetha kĩa mũtumia ũrĩa wa ndũnyũ njerũ, ngekĩra maguta full tank, ngathiĩ gũcaria kĩa gĩkaga ngainũka, ngacoka kuo rĩngĩ wiki ĩno ĩngĩ tũkangi ngunoga nĩkĩ, na Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ no ararekondi na nĩ ndakaga kũndathima. Aca, koguo namba ĩyo ndaheana no mũikie kanyamũ. Rũciũ nĩ ngaheo feedback ya thimũ ĩyo, ona tiga itaramenya kana secretary nĩ mumu Africa, no ndecire mumu tondũ ona getha nĩ gĩthiangu. Koguo agĩkorwo biu nĩ ũkũiguithĩka kũheana mweri mũgima. Tarĩu no ũyũ aheana oiga atĩ I will pay for last month and this month and I will pay every month. Ati we I will pay for last month and this month
and I will be paying every month. Oh my God. All right. Thank you so much. Naigwenda unikirarifaire kiugo kiu every month nigetha menye atiriri kana ni guthie na mbere kana ati please we wanjira uguo kirarifaire wega ni nyendaga to details tu nigetha menye atiriri tuguthie nginya ha koguo hau anyandikira na will paying every month ni adjust nigetha unjire ni nginya nigetha hote gutariria andu aya tu ni nyendaga ngatiga ndaheana uhoro wothe Murata witu we watuma ngirigire na Wanjira, I would have loved to pay more but I'm not working at the moment. Ni undu wa ngirisho igire waheana Ngai witu arokuhe wira. Ngai witu aroreka wone igongona riu waruta ti tuhu. Ngai witu arokuhe wira. Ino na ngirisho igire waruta ugacoka hana wira ati Ngai ni akuhete wira. Ngai witu arokuhe wira. Aroigua na arona undu ucio weka ona inyu murathie na mbere gutuma namba ini iria ona korwo ndie nayo haha ndingihota gukugweta Ngai witu aromuririkana ona we boiga ni ukuriha last month na this month na ndio no kenita ipera nigetha nikirarifaire hau hangi Ngai witu arokuririkana ndakanariganirwo ni kuhutia ngoro ya mundu utangihota kuumukania akwire ni thengiu Ngai witu arokuririkana koguo Ngai witu amuririkana muno Yes. Every month I will be paying 8K. Data ujiri atiriri clarify atiriri every month ni mieri yo iri watwira kana hihi ni nginya continuity nigetha hote ku understand how we turaria na inbox jira atiriri kana ni icio waiga cia last month na this month kana ni nginya mieri eno eroka ya guthie na mbere hau no nyende uni clarify nigetha ni nyenda ngiaria kindu haria raine ngaria undu ndi urikitie nigetha undu ucio korwo ri mwega Laura thank you si Farodhi tuchangamke na kile mtu ako nayo next tuwe tumejipanga yes mundu ana ko ne matano winamo ikia namba ineyo unukuru ni kibina kio thank you Laura ni Wanjira no watuma God bless you so much Farodhi nimelipa 8K ya next month thank you so much God bless you so much Ajano ikia ngiri cia next month thank you so much taruhe mundu ikia ngiri 3 haha Sera God bless you so much no ikia ngiri 3 we ugo na ndekuhuthire yo arerwe kuhikia haha God bless you so much nogi so Peter Gishanga thank you so much iga no ikia ngiri cia next month Ngai to kurathime muno makiria na ale muroka inbox no ndiramuona ginya mweli iyo igi irathie na mbere nitakuwa nikilipa wow ni clarify na ndijo ni ko ni clarify ro na makiria to ni ngumuhurira aiga ati aiga ginya mieri iyo wengi irathie na mbere nitakuwa nikilipa ndio hiyo tigai kama ukiendaga ati natareka gwire hira nona andu aya ti ati ni besha makoragwo nacio tamakano ngoro ya kuheana ni kuririkana kuria Ngai aturutite tutiheana nigetha tutiheanaga nigetha tuheo tuheanaga tondu Ngai ni atuhete na kuririkana kuria Ngai aturutite baithe ndukana heane ati nigetha uheo no heanaga tondu ori Ngai ni akuhete tu akuhete nginya muoyo agakuhe akurathimite na indo nyingi muno makiria koguo Ngai wa muoyo akurathime we Wanjira uguo may God bless you so much o hamwe na aria marathie na mbere na kuongerera marongerera Ngai witu amuririkane muno makiria na amurathime Isaac ndangimenya uria tureka tha ici ni acoka toro koguo thank you kuri aria marathie na mbere na kwirutira may God bless you so much Karwa LFD sending 1K God bless you so much Patricia Mwaura rori ni malipo ya daktari oni ukagweka Isaac therapy na ni jwe part ya mbeca icio mugutuma nicio daktari tugutigiria Isaac ni atwarwo clinic na nigetha prescribe ro dawa ingi bathi tareke ndi mwire mbeca icio huthika wega muno professionally tondu hira mu ungijira Isaac ni ahatara guthi thibitari njoka go hau nigetha Isaac agatwarwo thibitari kiria getigangathie na mbere na sessions kugu kiu muratuma ni giguteithia nginya Isaac gutwarwo thibitari nigetha aikare agicekagwo nigetha agacokaga prescribe ro dawa ingi na kugura dawa ingi cia Isaac koguo nducio gakorwo ri mwega gucire Patricia no wanyita ndagitari ni athiaga ni aheaga Isaac sessions every single month
koguo ngũcino anyita hau no matter how small it will move us to another level ni koguo kanyamo kau winako Ngai egũgũteithia tũikirie na nigetha kahota gũteithĩrĩria mũndũ gwĩtwo Isaac ndagĩtarĩ ndakanatuĩke atĩ nĩ araga kĩndũ gĩa kũrĩhwo nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ kana nĩ hihi ĩtũndũ he handũ agĩkinya ta rĩu ũguo kũraĩ na maandamano na kĩrĩ gũtuĩke atĩ ndagĩtarĩ na ti mũrĩhe koguo no ararigwo na ndĩrathiĩ gwĩka thĩ na nginya ndirĩ ndĩrarĩhwo ĩtũndũ mũndũ aikarĩirwo kamũcara ka mweri mũgima na mweri ũngĩ agakinya mweri twendire ona ti gũgĩkirĩrĩria kũnene korwo wandĩkĩtwo thirikari ona mũtingĩkĩrĩ strike koguo thengiũ mũno makĩria as we try to help this family also is it possible to replace someone? Answer me please. Nika kuliria Monica Wambo, as we try to help this family, I also need help please. I have lost my Safaricom line na siuko Kenya. Is it possible to replace someone? Answer me please. Poleni kwa kuinterfere with mchango. No, do interfere te kiuni kiuria kiega. Monica ni ngũkũrĩria kiuria kiu okay inbox ya namba yakwa ngũrĩrie kiuria kiu nigetha hota gũcokera. How safe is the money sent to secretary? I've sent through but not ndĩratũmĩrwo ti secretary ũratũmĩrwo iyo ni namba ya wabici ya reception koguo mbeca icio save Jane Sam mbeca itiratũmĩrwo secretary thimũ-inĩ yake ni namba ya studio ya wabici kĩrĩa gĩtũmaga nyende itũmwo namba ĩyo ya studio to nĩ easy kũhota ku account koguo thimũ ĩyo ndĩ na secretary wabici reception kĩrĩa gĩtũmaga hũthĩre rĩtwa secretary nĩ tondũ nĩwe we under department yo ya charity ya ku make sure mama uria turakira andu nyonjeru mathafu make mahano na maundu maria mangi mothe koguo mbeca icio save muno makiria Jane Sam ndukagwe na wasiwasi ona hanini Nyawira Ruth Faruthi all right thank you so much asante sana hey what's your name na mbere ratũmirwo ndiramikira hau ina nginya ritwa 0718443333 ikuruta Isaac Ng'ang'a koguo na mbeo very much safe gutumirwo gutire mundu accessaga mbeca icio tiganie tondu gutire mundu ina pin ya namba we kirie kana no kurekodia rekordaga data na agacoka ndagĩtarĩ secretary ucio no kuhuragira no kuhuragira na no make sure mbeca ciaku nĩ ciatũmwo tiga rĩngĩ tũgũcerithagĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ ariganĩirwo but no kuhuragira ona tarĩu no ũnjĩrie nĩ tũrabatara kuona no mũthĩ koguo no ũrora maũndũ macio mothe agatigĩrĩra ndagĩtarĩ nĩ arĩhwo na nĩ arĩhwo on time koguo otiga rĩngĩ mbeca ciagire Juliana thank you nĩ ndona ngiri igĩrĩ ciaku nĩ cioka may God bless you so much kũrĩ maratũma thimũ-inĩ ĩno no nacio no accounted koguo ngĩrĩkia ũguo nĩ gũcitransfer thimũ ĩrĩa ĩngĩ na nĩgetha cikorwo cia mwena wa Isaac ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega thank you Monica ũnjarĩrie all right haya sawa koguo that's very much okay ndĩreciria tũgũkinya hau nĩ ũndũ wa mathaa ma ndagĩtarĩ arĩthio ndagurĩti koguo Ngai akũririkane ndagĩtarĩ thaitha tũĩ kwende no rĩthio ndagurĩti Ngai nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe Hiram nĩ ngwenda ũhe andũ aya namba yaku tondũ he mũndũ ũngĩciria gũkũririkana ona tika ona ria Irania na Mbugi tugeka atia agoca Ngai heno ndukada kuongerea kidogo ndio wa hihi mundu ungenda guteithia mundu wa roko kana give my phone just all right good sawa haya ke nĩngwenda ndagĩtarĩ hena namba yake nĩ ũndũ wa nĩ junior ateithĩtie andũ aingĩ mũno mena ciana ihana ta Isaac koguo ũngĩkorwo na no wende namba ya ndagĩtarĩ hena namba nĩ wega mwĩroreri witũ na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo na mũndũ angĩenda tũteithie around Nairobi or around Kiambu, Thika na ruti cia Rongai ũguo that's not far from us nĩ tũheanaga service area icio na hi mũndũ ũngĩkona relative Nairobi no agĩũke nĩgetha tũhote gũkĩmuonera hakuhĩ namba yakwa nĩ 0720 410 250
I will repeat. 0720 410 250. Alright. Na Ngai amurathime muno. Thank you so much. Alright, thank you so much daktari. Na aria ndahe namba ya daktari ma service wega magakinjira barothi daktari no turarutithania wira. Nguci nene nguribaite kundu kuingi. Na ningi ni ukiruta wira mwega. Hira mugwenda uheane namba yaku ya thimo he mundu ungiciri gugwikira ga shopping. Tu ona gwikara na ciana ta ici ri. No kirathimo ona gwitikira gwikara na Isaac. Korwo ndari na ngiokire kumwethera mbeca cia ndagitari niguo koguo no uheane namba yaku he mundu ngigwa ni akwenda gukuririkana ona gugwikira ga shopping na thank you muno Jane Waweru Jane Atwei mundu gwitwo Lucy Bogo murajane mwatuma. May God bless you so much. Pia kunyoroka ni riri wa Jehova. Namba ya Hira muri ndamikira hau 0723910582. Niwe. Niwe. Yes. Yone namba ya Hiramu. Ngigwa ni ukumekira shopping. Ni kirathimo na ni ukurathimo muno makiria. Toro ne njui kaditi karia koragwo nako toka huthu. Kam jeshi no ga stage karia ga kuria. Niguo hau muno kwanja. Koguo ngigwa ni ukumwikira ga shopping. Ngai witu akurathime ukimwikira ga shopping. Na ndukaigwe hinya kumwikira shopping tondu ni kirathimo. Ona kuri mwana wao ona gwitikira ikara na ciana ici cia go ci rescue. Na igakorwo ci moko-ini mega na igakorwo ni irathoma na ina kundu iraikara na ni iraria na ikanyua. Ni kirathimo. Kera namba yo Hira mnigetha mundu ukamienda migwe. Namba yako ya thimu ni 0723 910 582. Shokera ringi 0723 910 582. Okay. Yeah. Thank you so much and God bless you. Alice Mugwero Strong uma ni njira ngugeithie muno. Alice ni ndageithika muno. Ona ndamba kuigua ritwa riu ndamba ndarigwo ye. Muteithia atia? Ni turanitwo no nguhopu family yaku iri o sawa ona yakwa iri o sawa tukagoca Ngai ni undu wa undu ucio na ni ndageithika muno onawe ungeithĩrie family yaku na muno Francis. Good. Na nigugucerera Alice riri turakungwira miaka iri nigucerera ciana iria ciothe tugikoretwo ndicita ciana ciakwa ciothe niguo koguo Alice nigugucerera very soon gugucerera hii kiumia gikita kana next week nigugucerera ni ukandora ni ukandora andu nyeru ni muno Tuesday ni ukandwara andu nyeru ona kwa Alice no ukandwara niguo ndu ucio korwo ri mwega koguo murathimo muno makiria hesho irambiririe thaa 3 na ndikwenda kumirira mathaa mayo o haha Baruthi wa Thayo TV na muthikiririe prophecy ya 666 ehanitwo ni Apostle Wainaina mumirorere muno nigetha ndu ucio korwo ri mwega Hira murero geka content tugecerera Alice niguo agwikira kule YouTube. So God bless you so much murathimo makiwa kwenda kumera tukirikia ni kiugo kiria ingenda kumwira ni gucokia ngatho na ni tukuhoya. Alright. Yeah. Okay. Ni ndo tuhoya? Tukihoya. Awa baba muthingu ni tuoka mbere ya kuhoya-ini wa umuthi tukiuga baba ni wagiriire na Ngai wi munene ni ati mwathani hwaini wa umuthi ti ati ni hwaini ati tukwagirirwo ni tuone ati ni gukorwo ati ni uria turi athingu mwathani no indi mwathani ni tha ciaku baba igukinyeire twatuka akuona hwaini wa umuthi baba tukauga ni wega baba ni ndu wa gukorwo ni urehire Baruthi baba na wamukinya ona thayo baba Ngai ati muthenya u baba muthenya uria wathondeketwo ni tugatungana baba ukinyirie na thayo baba Ngai ninge ngacokia ngatho Ngai ni ndu wa andu aya Ngai online ya Baruthi Ngai baba turo matirire githithi giaku baba ni tondu baba andu atumanetio na ukuraya baba miaka iri ti hahuthu baba indi ni ukoretwo ukimathingatithia ngoro-ini ciao baba ni tondu andu aya baba matiikaga ati ni matiteithagia ni gukorwo ati mena nyingi baba no indi baba ni kiria kinini umahete baba ngoro ciao ikaiguithika igayane na aria angi baba Ngai ngikuhoya Ngai hwaini wa umuthi baba marathime no maramirie mihaka yao ta Jebesu baba ni thengiu baba ni undu wa wendo uria uhete andu aya baba reke baba ngoro ciao cikiriririe wendo ucio baba na
hĩndĩ ĩrĩa baba ngoro ciao ciatua kũinama baba matirogĩrĩre ũthiũ waku baba na ũkainamũra ngoro ciao baba hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai ndakũhoya marathime baba ũmaramĩrie mĩhaka yao yothe baba mũndũ kũngĩkorwo kwĩ mũndũ mũrwaru baba ũratwĩrorera baba Ngai baba ingĩkũhoya ũmũhonie baba no mwaramĩrie mĩhaka yake Ngai no mũhe kĩbarĩ etware baba na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũhoya na twĩtĩkia amen. Amen. Wow, thank you so much. Nĩ ũndũ wa ona gũtũririkana mahoya-inĩ na ũrathimwo mũno makĩria na Ngai witũ akũririkane na thengio kũrĩa ciothe merutĩra kũririkana Isaac na kũrũgama na Isaac mwarũgama na Isaac na mwarũgama na Hiram na mũndũ gwenda gwĩkĩra Hiram ga shopping ndaheana namba ĩndĩ nĩ ngũkorwo ngĩcerera ciana ici ciakwa ciothe koguo no ngũcoka gũkũ rĩngĩ na shopping ĩndĩ no tũrakũngũĩra mĩaka 2 mũndũ wothe ndanateithia kana mũndũ wothe twananyitanĩra na inyuĩ gũteithia nĩ ngũkorwo ngĩcera kuo ngĩmekĩire ga shopping ta njĩra ya kũririkana ciana ciakwa nginya kũrĩa mũreciria ndigathiĩ no ngathiĩ nĩguo tondũ ndamwĩra nginya kũrĩa mũreciria ndigathiĩ no ngathiĩ tondũ ciothe nĩ ciana ciakwa nginya ũrĩa wanahĩtĩria wanandakaria tondũ ndanamũkunya nĩguo no rĩu nona baruthi reke ngwĩre mũtũrĩre ũyũ wa thĩ rĩ tondũ ndirarĩ na courage ĩyo ya ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agwĩka ũru rĩ tiga kũmũkuaga mũrekere nake Ngai ona ũrĩa weka ndakwĩra ma na ti atĩ Ngai akũrekagĩra nĩ gũkorwo atĩ wĩ mwĩhokeku no tu no tha onawe rĩ oguo Ngai arakũrekera rĩ ndũrekere mũndũ ũcio. That's good. So thank you so much mbarikiwe sana. Thank you kũrĩa othe mararũmĩrĩra koguo nĩ mũkuona ngĩcerera andũ arĩa othe twananyitanĩra na inyuĩ gũteithia ndĩciĩtaga ciana ciakwa ciothe ndĩmakuĩire gathigũkũ hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 2 gwa Barothi wa Thayũ TV nĩ ngũkorwo ngĩmacerera koguo ngambia nawe koguo ndĩrambĩrĩra gũkũ njoke tũthiĩ kwa Alice tũthiĩ kwa Happiness no tũgũthiĩ gwa Virginia Wangari wa Kamotho no tũgũthiĩ kwao no ũngĩ ũraririkana Bride couple Alice ndagweta tũgũthiĩ kwa Bride couple tũgwetha Happiness tũgũthiĩ kwa mũirĩtu twathondekithirie warĩ na cancer haha ndiga no mũririkane mũirĩtu wetagwo Morini wa Mwĩhoko nĩ ahonire ndamũkorire na riri handũ aranjira mũndũ ũraririkana no wandeithirie ngĩririkana acio othe nĩ tũkũmacerera na mera tondũ na tũgũthiĩ kwĩ merambu nĩgũkũ tũgũthiĩ mũtiririkanie andũ a Ngai tũteithĩtie andũ aingĩ kaina he ũmwe witũ he ũmwe ndateithie nĩ akuire warĩ mũnjaruo wa harĩa Kagundo etagwo atĩa harĩa Kawele Junction etagwo atĩa George Ngahu mwanake wĩho arehetwo nĩ mũtumia wĩho ni ona nĩ mũndũ wanjũririe ngĩmwĩra niĩ ndio ona ndiroi na wasiwasi tu ndirĩ sure no nĩ nderirwo nĩ ahurũka mapole sana he mũirĩtu ũngĩ ningĩ ndateithirie Wotherũ na nĩ aratũtigire warĩ na warĩ kũrika mũirĩtu watinĩtio nyondo warĩ na cancer rĩu ndirerwo nĩ ahurũkire na ndigũcine mũthike no Ngai no mwĩhokeku koguo tũgũthiĩ kũu guothe kũmacerera na guothe no ngathiĩ live tũkĩmatwarĩra tũirio nĩ tũgathiĩ gwetha Peter Mbũrũ ũrĩa wa Maringo Veronica Igo etagwo Veronica Itutu Angao hau Maringo bado Maringo ndateithire andũ erĩ hena Veronica ũrĩa warĩ na kĩrĩa kũririkana ũrĩa warĩ na nyamũ haha ũguo na mũthuri ũrĩa wetagwo Peter Mbũrũ mũndirikani othe inbox nĩgetha othe ndĩmatwarĩre ga shopping na igua nĩ ũkũnjikĩria ga shopping ũkũnjĩra tondũ ciana icio nĩ nyingĩ ndakwĩra ma we mweke atĩ muri andu akwa tiga igwetua mutiri andu akwa kugo the group ko shopping yo yothe athari mu tubangane haha nigetha ni atia we so mukirathimwo muno makiria kugo the nituguthie na nigetha ini ndero etagwo Joyce Faith she will be buried on Saa 2
koguo kuri andu maramenya na pole kuri family iyo witwa muririkana muno makiria Wanyambura ni amugeithia muno egũkwandika ndukariganwo ni kapu ria Jose Kimwe no wa mateithirie thengiũ muno makiria ndingĩaririkana koguo turakũngũĩra mĩaka 2 tabarothi wa Thayo TV na koguo no nginya tucerere ciana iria ciothe twanateithia haha tumakuire ga shopping itanjire mwe ya kumaririkana hĩndĩ ĩyo turakũngũĩra mĩaka 2 waifu narrative uria wetagwo riri uria wari wathika wandikite ibuku etagwo Ezekiel nginya Ezekiel na ndugakirikanirwo ni uyu wage yule wa Naivasha ni uri kuri hari ungi betagwo Pastor Anastasia aya uria wari wathika uyu ne ucio ri ndukariganirwo na bado thika ni atatuhe mutumia ungi uria watumire menyane na Ezekiel mutumia wiho wari mweru na ari blind koguo ni ingi muno Naomi the young girl Naomi athire ku uraragire cukuru na nukuririkana Faruthi Pastor Anastasia niwe wa Pastor Anastasia niwe watumire ngakumenya niguo na gaturu kohoro ngarikiriria na uria watumire ngendia migunda uria watumirwo ndumiriri oke arathe tukihingura nyumba yaku arathe ati nie ndi mwihokeku na nyenderia andu a diaspora mugunda tondu atumitwo ndumiriri na gioka akimihe utie tuona na hindi yo ku nikuo tukarikiriria na nikuria Nyahururu kumugwata koguo the nituguthie washukari uriku washuka kai uria turatwarite rehab na kairitu gake karia karathomera kuria icici koguo the nituguthie koguo ngambia na Hiram tuthie kwa Virginia na tuthie kwa Alice tuthie kwa ria acio angi othe lazima tutafika huko. Mbarikiwe sana, God bless you. Heta farire raingira thaa 3 na ndona atigia ndagika imwe kumwitikire ndikirie tabarire no hau koguo othe tuguthie na inyui na muguithie shopping tigo guo nyue. Bye. Murathimo muno. Haya.